Arathiĩ amimida ngari ya ruma aracoka arerwo tũkĩiguaga tondũ ndũramenyaga thimũ he thimũ ũhihinyaga ĩgathiĩ speaker na ndũramenya thimũ ĩranĩrĩra. Ngai mwega wĩmũtakĩrĩ wa ita mwamũkĩri Manjĩtie kũinũka ĩ akuma diaspora ĩ ta rĩu harĩa ũrokire ira ĩ aroka ira aroka hau ũguo aroka kwa hinga hinga rĩ hinga ndũĩ nĩwe mũtongu gwitũ ĩ nĩwe mũtongu nĩ arĩ pick up na nĩ arĩ pick up na gĩthĩi kĩa mũtu aya mwanake wake ũrĩa thũkũmaga kũrĩa Somalia Somalia aroka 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 ingĩrĩte pa na gĩkari arapaki hau yes rĩu akĩrurumia hwainĩ angathiĩ harĩ ĩrarega ĩraruma ĩkarenga nĩ kũikĩria yo arumia rĩ ĩkarenga arumia ĩkarenga ũtige thitũ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ahete andũ ũhoro ũrĩa Somalia kwĩna mbia njiguaga kuo kwĩ mbia ndũĩ mĩrĩa ĩtwaragwo na ndege ĩ mĩrĩa ĩtwaragwo na ndege na makara nginya makara njiguaga me mbia mũno rĩu auga nĩ aragũrire ngari akĩra baba wao ũrĩa ĩkĩhana arumia karega arumia karega arumia karega rĩu aronire rĩu haha nĩ hagĩthũka haroka makanika ĩ akĩroria nĩkĩ hihi kahe kaũndũ yakĩrega ĩ makanika aramwĩra ahũrĩre mwene thimũ ĩ orie harĩa kataba anga kata nyamũ ici rengaga kataba ĩkoragwo orie harĩa kataba ĩkoragwo tondũ nĩyo ahutia kataba rĩ ngari ĩke atĩa kataba rĩu ĩkoragwo ĩha kataba rĩ ndĩmenya kakũrĩa rĩ kataba na kataba nĩyo no ũrurumie ngari yakũruma no wamenya harĩa kataba ĩkoragwo ũhihinya kataba nĩ ũguo haiya koguo nĩ ta gaswichi one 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 rĩu mũndũ mũkũnei ngari rĩ nĩguo mwana ndakoe ngari ĩkoragwo nĩ ũndũ wa ciana mwana ndakoe ngari arumie athiĩte rĩ koguo ti ũndũ wa mĩici aca ti ũndũ wa mĩici mwana ndakoe ngari athiĩ athiĩte rĩ nĩ ciĩtagwo kataba we ndoĩ kataba kũrĩa kĩ kũrĩa ĩkoragwo rĩu arahũrĩrwo thimũ arakĩhũra thimũ araheana kataba arerwo harĩa kataba ĩrĩ ero haha kataba ĩrĩ rĩ arathiĩ amimida ngari ya ruma aracoka arerwo tũkĩiguaga tondũ ndũramenyaga thimũ he thimũ ũhihinyaga ĩgathiĩ speaker na ndũramenya thimũ ĩranĩrĩra arerwo arehage ngari ĩyo he mũndũ ũngĩ wa kombora thũkũ gũtikĩagĩrĩte mũno rĩu twĩ mamudi-inĩ ma Christmas wĩna mamudu ma Christmas no nginya ũkaria ũguo na kũigua ta ũrenjibanya because we thank God. In fact no nginya wĩtĩe imagine rĩu tũrorete kũrũgia mwaka Ngai agatũiguĩra tha agatũkinyanĩria hau one na ti kwagĩrĩra akĩrĩ ta wiki igĩrĩ na ti gũthakara kana gũthoma and we are not the mighty nĩ kũiguĩrwo tha nginya warie wĩna ũcamba na nĩ matũtũtĩirio nĩ gĩthomo koguo Kennedy Mwangi ũguo arathoma ndagecirie akauga ndathiĩ harĩa university St Paul athiĩ akũrĩ St Paul na agĩthome wega onake nĩ athome wega arĩa maraithĩrio mabuku nĩ maithĩrie mabuku ũhoro wa thũgũnũi thũgũnũi gũtirĩ na ũru gĩthogoro nĩ kwega tunashukuru gũtirĩ na jam in fact ndaringa matatũ harĩa bypass twagĩũka na ndagĩka about 20 minutes nĩ gũtheru mũno matatũ ĩ ndona kĩ matatũ kĩrĩa ũthiaga nakĩo triple S triple S na nĩ mekwendwo rĩrĩ matatũ icio rĩ citiĩkĩragwo mũkurura ici nene nĩ irĩ mũkurura tondũ ona ciaku icio ciaku ciaku mathũgũnũ itirĩ no ka Johnson atwekĩrithie ka Johnson atwekĩrithirie kĩa hinya Triple S ũngĩona me bara nĩ makinyanĩire ikĩro ciothe kĩndũ itarĩ nĩ kĩndũ ta sound itirĩ radio maũndũ macio ma tũkũtũkũ TV ndũĩ nĩ kũmenya mwathi tũkaiganĩra mũkaiganĩra ũguo tũkaiganĩra nĩ cia goro gwĩkĩra TV ngari-inĩ arabu kwĩ andũ marekaga kuma makauga tũtikuma reke twambe tuone news na nĩ makinyire na ndereba nĩ arenda gũcoka na mone kwa ngaru ũguo gwitũ gũtirĩ mbara ngekena nĩ gũkuona nĩgetha tũcanjamũtige ngakorwo na mbũri we ũgakorwo we mbũri ĩmwe tugire mbũri nĩ cigana mbũri nĩ igĩrĩ we mbũri we ĩkaĩ ndĩreruma abotige kapene acire andũ ake thigũkũ koguo mwecimua Moses kuga acimua mũndũ mwecimua wa haha awicĩre andũ ake awicĩre andũ ake thigũkũ nĩguo nĩguo ndũĩ nĩ mamũnyitĩrĩire ĩ baba witũ nĩ atũwicĩire thigũkũ by the way His Excellency ndarĩ aratũwicĩra ndiĩ kana agatũwicĩra rĩrĩ Mweri 24 ĩkuhĩrĩirie. Gakenge gagĩciarwo. Gakenge gagĩciarwo no atũwicĩre hau ũguo. No so far ndarĩ aratũwicĩra. Agatũwicĩra gagĩciarwo. Ningĩ ona ndũĩ mwambe mũwicanĩre we mũtongoria rĩ aragia mũico ĩ angĩ mambe magambe acoke oke arũgame harĩ kana gũcambia kĩgĩragĩra haha kena kemiko ga gũcambia nona gũcambia mũndũ gũcambia wena etagwo atĩa etagwo mwanĩki wa Nyathuna. Mwanĩki wa Nyathuna rĩ na kemiko ya gũcambia na kemiko ĩyo yumaga iniũrũ gaikũrũka mĩmero-inĩ ĩgaikũrũka mĩmero-inĩ mĩmero-inĩ ĩgacoka ĩgathiĩ mahũri-inĩ ĩgacina yahutia rwariũngũ rĩ ĩkarũga chua ĩrorete kanua-inĩ. Haya. Kemiko ĩtagwo na gĩthũngũ backfire. We nowe Ngai we. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out. We